Theophilus TV, Murata wa Ngai. Igual yo haría por
mehia maitu otorĩa ithuĩ tuhagira arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ tondũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagira arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Aba mũthingu nĩ twarengerera gĩtĩ gĩaku hĩndĩ ĩngĩ mũthamaki wa Isiraeli, twagũtĩa mũno mũthamaki wa thamaki ona nĩ ũndũ wa gũtũhe keheri Mwathani. O mũndũ na rita rĩake kĩgongona kĩa matu-inĩ na twakenio nĩwe mũthĩnjĩri mwega. Thengiũ nĩ tondũ wa breakthrough ya mahoya mũthamaki wa Isiraeli. Thengiũ nĩ tondũ wa breakthrough ya ngwatanĩro yaku na mũndũ Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ mũthamaki wa Isiraeli. Awa mũthingu mahinda maya ũtengete kando mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũtĩa rĩtwa rĩaku na gũtĩa kiugo gĩaku mũthamaki. Ũkaria na mũgambo Jehova Ngai na ithuĩ tũkawĩigua mũthamaki wa Isiraeli. Thengiũ nĩ tũrona ti tũhũ mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ mũgambo ũyũ nĩ ũrĩ na kĩguni kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki Mwathani. O gĩtĩ-inĩ gĩaku we mũthamaki wa Isiraeli nĩkĩo twagũcokeria ngatho Mũrungu mwene hinya wothe na Mũrungu mwene ũhoti Mwathani. Tũgĩkũhoya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki wa matu-inĩ Baba witũ Jehova Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki wa Isiraeli ũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ Mwathani nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ kiugo gĩaku nĩ gĩtwathaga na gĩgatwĩra Baba atĩ tũkũrongoragie arĩ we wiki na tũkũgocage arĩ we wiki na tũkũhoyage arĩ we wiki Mwathani. Nĩkĩo Baba twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki o gĩkĩũtheretie na ũkamũra mũthĩnjĩri mũnene nĩgetha wothe ũrĩa mũteng'erie ũrĩra haha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ akegĩra na ihonokero na akegĩra na muoyo mũthamaki. Ithenya rĩa gĩkuũ Baba rĩrĩa atuĩrĩirwo agatũũrio muoyo nĩwe Mwathani nĩ tondũ wa kwenda gwaku mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ ndagũtĩĩa mũno ihinda rĩrĩ na ndagũcokeria ngatho mũno ihinda rĩrĩ Baba nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire mũthamaki nĩguo wana Jehova Ngai tũkũmenya makĩria ona tũkwenda makĩria na tũkwĩnyihĩrie makĩria. Tũrwetĩkĩrĩka o rĩngĩ mũthamaki wa Isiraeli twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki tondũ mũrutĩre waku wa wĩra ũrĩa ũrutaga gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ithe witũ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa wĩkaga mũthamaki wa matu-inĩ. Gũtirĩ ũĩ ũrĩa ũtuaga mũthamaki wa matu-inĩ. No ihoya rĩrĩa tũkũhoyaga twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli nĩ ũtũtuagĩra matua mega na matua marũmu mũthamaki wa riri nĩgetha tũkwambararagia tũgakwambararia twĩ na roho Mwathani. Tũkũrongoragia na roho mũthamaki ona tũgĩkũgoca tũkũgocage na roho mũthamaki wa Isiraeli. Twage kũhoya ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha ũhingũre maitho maitũ Jehova Ngai tuone wĩra ũrĩa ũraruta mũthamaki wa Isiraeli. Tũtigakorwo tũtumanĩirwo Jehova Ngai nĩ njĩra mũthamaki no nĩ wega kũrĩ we nĩ tondũ nĩ warĩtie ũtheri ũyũ kanitha-inĩ waku mũthamaki. Nĩ wega kũrĩ we Ngai nĩ tondũ nĩ warĩirie ndungata ciaku ũtheri ũyũ mũthamaki wa Isiraeli. Thengio nĩ kũhingũra maitho ma Bishop John Gĩthire mũthamaki. Thengio nĩ kũhingũra maitho ma Bishop Rachel Wangari mũthamaki makahota kuona wega ũrĩa ũreka mũthĩnjĩri mũnene. Ndagĩkwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa Isiraeli na ndakwambararia mũno Ngai ngĩkũhoya ithaa rĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki wa Isiraeli atĩ Baba witũ no tũbatarĩtio nĩwe Ngai wa Isiraeli ũmahũthĩre na ihũthĩra rĩa magegania mũthamaki wa Isiraeli nĩgetha ihoya rĩrĩ rĩkinyanĩre kwenda-inĩ gwaku we Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Twagĩgũtĩĩa mũno mũthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai nĩ tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega twakũhoya gĩtagatĩ nginya kĩrĩkĩro Mwathani na rĩu nĩ twagũtĩĩa Baba nĩ tondũ mũthenya no ũthiĩte Ngai wa Isiraeli. Thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ mahinda macio mũthamaki. Thengio nĩ kũreka mathaa macio macoke na thutha witũ mũthamaki na macoka na thutha twĩ nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagĩkwambararia mũno twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai tũkĩhoya presence yaku Ngai mũthamaki wa muoyo, presence ya roho waku mũthamaki wa Isiraeli. Reke ũtwĩgithie maũndũ mangĩ merũ mũthamaki kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ihoya rĩrĩa tũrĩ narĩo mbere-inĩ yaku Ngai nĩ ũtũgĩe na ũguũrio mwerũ ũrĩa ũkũrekereria Mwathani na ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku Ngai watũhotithia
na nĩ njũĩ ithe witũ nĩ ũgũtũhotithia tondũ nĩ gũtũkinyĩtie haha baba ti hinya witũ na ti ũhoti witũ ti ũgĩ witũ mũthamaki ĩndĩ nĩ tha ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ baba na nĩkĩo tũtangĩtigithĩria na tũtangĩriganĩrwo kuga ũrĩ mwega nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega na ma kũgegania tũtingĩriganĩrwo kuga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ ũtheretie njĩra ciothe mũthamaki wa matu-inĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ ũrĩ hinya nĩ tondũ hinya waku nĩ tũwonete kĩgongona-inĩ mwathani ona rĩu nĩ tũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga hinya waku mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twage gwĩta we Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru tondũ wetwo nĩ wĩtĩkaga mũthamaki wa muoyo wahoywo nĩ ũiguaga mũthaba Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti ũgĩtũtegera matũ mũthamaki wa matu-inĩ na ithuĩ tũhingũre matũ maitũ mũthamaki wa Isiraeli nĩgetha baba witũ tũigue mũgambo waku mwathani nawe ũkĩaria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩgwĩta tũigue Ngai nawe ũkĩaria tũkũigue mũthamaki tũthiĩ tũrĩ karĩko Mũrungu mwene hinya wothe maandĩko thĩinĩ wa Amosi nĩ maigaga kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ andũ erĩ matingĩthi matarĩ karĩko mũthamaki na nĩkĩo tũrahoya karĩko ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno gagũtwarana nawe mũthamaki wa matu-inĩ karũgendo karĩa ũkwenda baba gakwambatania nawe nginya harĩa ũkwenda mũthamaki wa Isiraeli watũtwara waraganu-inĩ mũthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũrahoya karĩko mũthamaki wa matu-inĩ wĩtĩkĩre tũthiĩ tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe mũthamaki twahera mehia maitũ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthamaki nĩ tondũ baba nĩ ũtwĩraga andũ nĩ mehagia magĩciria makĩigua na makĩona ona makĩhutia mũthamaki wa matu-inĩ twaya kwĩra baba tũtirahĩtia Jehova Ngai no tũkorwo nĩ kwĩhenia tũrehenia mũthamaki ũrĩa tũngĩkorwo twĩcirĩtie mũthamaki wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ Ngai nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ũrĩa tũngĩkorwo tuonete ũgatũhĩnga mũthamaki no kaga kũgocithia rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri twahoya kũiguĩrĩrwo tha na kũrekerwo mehia nĩwe mũthamaki ũrĩa tũngĩkorwo twarĩtie Jehova Ngai na ngoro mũthamaki wa Isiraeli twahoya kũiguĩrwo tha na kũrekerwo nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ na tũgĩkũhoya baba witũ Jehova Ngai wa matu-inĩ ndũkariganĩrwo nĩ kũrekereria irera rĩa matu-inĩ mũthĩnjĩri nĩgetha rĩgĩe hamwe na ithuĩ mũthamaki wa Isiraeli irera rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ rĩoka rĩororoia ngoro citũ baba kũrĩa gũtigarĩrĩire ũmũ nĩ njũĩ no gũkuororo wa Ngai wa Isiraeli na no tũkũnyitana nawe mũthamaki wa muoyo na no tũgũtwarana twĩ karĩko kamwe Ngai na no tũgũtwarana baba twĩ kĩndũ kĩmwe mũthamaki tũgũtwarana twĩ ngwatanĩro ĩmwe mũthamaki wa Isiraeli ngũtĩaga na ngagũtĩa we Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru nĩ tondũ ũndũ wothe wĩkaga wĩna gĩtũmi kĩaguo mũthamaki wa Isiraeli thengio nĩ itu rĩu rĩarĩkia kũhĩtũka mwathani thengio nĩ mbura yarĩkia gũtata mũthamaki wa Isiraeli we Ngai ũrĩa wathiaga ũgĩkaga andũ a Isiraeli kĩgongona kĩa matu-inĩ ũguo noguo thiaga ũgĩtuĩkaga mũthamaki wa riri tondũ tũiguaga na ũndũ wa kiugo gĩaku mũthamaki mũnene atĩ nĩ wabatithagĩria andũ aya itu-inĩ Ngai wakwa nĩgetha marũmagĩrĩre Musa mũthĩnjĩri mũnene twagũcokeria ngatho nĩ itu rĩu rĩaura mũthamaki wa matu-inĩ rĩa gũtũbatithia kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na nĩgetha tũrũmĩrĩre ũthĩnjĩri waku kĩgongona kĩa riri twatĩa ugo waku Ngai wa Isiraeli twatĩa matua maku mũthamaki wa Isiraeli ũbatithio ũcio watũbatithia naguo kĩgongona kĩa riri nĩ twaũtĩa mũthamaki wa Isiraeli na ithuothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũndũ na rita rĩake mũthamaki ũtuohithania na wendo waku mũthamaki reke tũtigatere maũndũ thĩ mũthamaki ũbatithio ũcio warekereria kĩgongona kĩa matu-inĩ reke tũtikaũtere thĩ kĩgongona kĩa riri ũbatithio ũcio watũbatithia naguo Mũrungu mwene hinya wothe reke tũtikaũire mũthamaki wa riri ũbatithio ũcio watũbatithia naguo kĩgongona twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru mũthamaki reke Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũguũrĩrie ndungata ciaku baba ũtaũrĩre ndungata ciaku mũthamaki matwĩre ũrĩa ũkwendaga kuga Mũrungu matwĩre ũrĩa ũkwendaga kwaria mũthamaki matwĩre ũbatithio ũcio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wa gũtwarana na ndungata ciaku kana nĩ wa gũkuma thutha mwathani kana nĩ wa gũkũigua kĩgongona baba nĩ ndagũthaitha ndĩ nyũmba-inĩ yaku mwathani ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũmenya we Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra baba gũtirĩ mũndũ ũĩ na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga gũtirĩ mũndũ wĩciragia gũtirĩ mũndũ ũtuaga ũrĩa Ngai ũrutaga wĩra mũthamaki tondũ nĩ ũgeraga na njĩra ĩrĩa ũkwenda mũthamaki wa Isiraeli
ngagutia muno muthamaki wa muoyo ni tondu kiugo giaku nikinjiraga ithe witu wa matu-ini riria ndungata ciaku cia Israeli ciagwetagirira Baba nimetagirira mugambo ithe witu wa matu-ini munene mwathani Baba nimetagirira waria wi ngwa-ini Baba nimetagirira waria wi marurume-ini no ndoigana kugerera kuu guothe mwathani ono ngiro ni ugeragira kuu guothe kigongona wagerire kamugambo-ini gaceke muthamaki wa Israeli tugagutia muno muthamaki wa muoyo tondu naguo muthenya wa umuthi kigongona kia matu-ini wagera witu-ini Baba witu Jehova Ngai waruta maithori ma matu-ini na nimo matata ma mbura muthamaki watuma matatire thi kigongona kia riri uri na rwario ruria uraria Baba witu Jehova Ngai uri na rwario ruria uraria kigongona githeru kia matu-ini uri na rwario ruria uraria muthamaki wa Israeli na ruo rwario ruru Ngai ni twagwitikia na twakwihoka muthamaki ati tutiuma nyumba ino tutarutaukitwo mwathani tondu ni ukurikira thiini wa ndungata ciaku mwathani ndagiguthaitha muthamaki wa thamaki umamure Jehova ithaa riri umatherie ithaa riri utume metikirike mbere-ini yaku Ngai utume metikirike nja-ini ciaku muthamaki turi hamwe nao kirima-ini giaku kigongona ni tondu onao no acaria amwe ta ithuĩ muthamaki tugituria andu ni maraguturiria tugikwenyihiria ni marakwenyihiria tugikuririra ni marakuririra tugithie keheri-ini ni marathie keheri-ini ithe witu wa matu-ini Jehova Ngai tondu tubataritio ni tha ciaku muthamaki na ciaku ciatukinyirira ithe witu tha ciaku ciatuhuva muthamaki tha ciaku ciaharũrũka kigongona kia matu-ini no ugwika undu muriithi mwega ni iguru wa muoroto ithe witu wa matu-ini wa ihoya riria turi nayo muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutia muno Baba twamenya we niwe uria uturaga tene na tene we niwe uria muthingu muno muthamaki wa riri we niwe uria mutheru muno kigongona kia riri we niwe uria mwihokeku muno kigongona kia matu-ini muthamaki wa matu-ini reke gugikorwo itu riri riaku rioka Baba witu Jehova ona ni ria kugarura nimi citu muthamaki wa Israeli utugarurire rwario Ngai wa Israeli utugarurire rwimbo muthamaki wa Israeli utugarurire thiomi muthamaki wa Israeli utugarurire mwiciriria muthamaki utugarurire matua kigongona kia matu-ini utugarurire meciriria itu Jehova twambia gugwiciria no ndungi muthamaki uria warikia kurekereria kigongona kia riri twambia gugwitikia na undu ungi muthamaki uria warekereria ihinda riri muthamaki wa Israeli na ni njui na ni njitikitie na ni njeregereire ati we Ngai wikaga magegania muthamaki kuringana na uria ukwenda Murungu mwene hinya wothe ucaga kuria wendaga na urathimaga kuria wendaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya urumwe muthamaki wa matu-ini ni ndunga ithe witu wa matu-ini wi kiugo-ini giaku Baba uria Musa ndungata yaku riria atongoragia ciana cia Israeli aigire na akira Firaoni muthinjiri mwega ati ndetiga ihungu Misiri muthamaki tondu wi werũ-ini wahota kubatario ni ihungu Ngai wa Israeli na nigetha urutirwo igongona muthamaki wa muoyo na ria ithaa riri na ndagika ĩno muthamaki wa Israeli tutietigaire itua itu na thutha Jehova Ngai tutietiga na kitu na thutha kigongona tutietiga athuri aitu na thutha mwathani tutietiga atumia aitu muthamaki tutietiga ciana citu cia tũĩ na cia tũirĩtu na thutha ona indo iria twenda tutigũcitiga na thutha muthamaki tutire kindu turatiga na thutha Jehova Ngai tukite mbere-ini yaku na indo citu ciothe muthamaki wa Israeli meciria maitu mothe aba muthingu ngoro citu ciothe muthamaki wa muoyo witu wothe kigongona kia ũhotani nigetha we utwikire undu muthamaki iko undu kigongona kia riri iko undu kigongona kia matu-ini iko undu kigongona gia ũthĩnjĩri iko undu kigongona kĩiyũrĩtwo nĩ hoti iko undu kigongona gĩtheru mũno iko undu kigongona kĩa ma iko undu kigongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũhotani iko undu kigongona gia gũtoria iko undu kigongona gia thayũ iko undu kigongona kĩene ũhotani wothe muthamaki wa Israeli na mũthĩnjĩri mũnene Baba nĩtũretĩkia nĩ ũndũ nĩũreka ũndũ Ngai tondu ona rĩu nĩwanjĩtie gwĩka ũndũ muthamaki wa matu-ini o ũrĩa tũrathiĩ na mbere Ngai wa Israeli
etekera tutwarane nawe tu muthamaki nigetha uria urathii ugikaga Ngai wa muoyo tutaukirwo niguo Baba undu utuike wa kwandikika Mwathani na kiandiki kinene Ngai wa Israeli gutari kiandiki kia rangi muthamaki no indi ni kiandiki kia Roho waku Mutheru kiandike muthamaki wa Israeli maundu maria urathii ukiguoragia Ngai wa muoyo na nigetha Baba witu matikanariganire miturire-ini itu muthamaki wa Israeli we mwihokeku muthamaki we mwihokeku kigongona we kihoti muthinjiri munene we muiguatha mutura muoyo ni tondu wa bururi witu Ngai ni tondu wa andu aitu muthinjiri munene ni tondu wa wega waku muthamaki wa Israeli Baba ni tuherire mehia Jehova na watuohera kigongona thengio ni kuigua mathaithana makuhera ona riu no turahera muthamaki wa matu-ini tondu ni tui ni kuri mehia meriganagiria ni kuri mehia mehithaga ni kuri mehia metuaga ni kuri mehia meriganagiria nigetha matikaherwo mau nimo twahera muthamaki twi nyumba-ini yaku Ngai twi ngwataniro na ndungata ciaku tugithie na mbere muthamaki wa matu-ini tuone wega waku muthamaki tuone hoti waku kigongona kia riri tuone riri waku muthamaki wa Israeli riri nirio ithaa riagereru Ngai riri nirio ihinda riagereru kihoti wa Jakubu riri nirio ihinda riria riagereru muthamaki ni tondu Ngai ni tuiguaga muthamaki wa Israeli waragia na ndungata ciaku muthamaki wa matu-ini ukaria na Ezekieli ndungata ciaku muthamaki wa muoyo ukamwira muru wa mundu tarora wone uria thuria mareka wamwiraga araramie kalima muthinjiri ni tondu wa wega waku Ngai ni tondu wa gukorwo hamwe nake ona ithuĩ muthenya wa umuthi muthamaki wa Israeli uguo noguo twerirĩria rwario rũu muthamaki wa Israeli rwakuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki Baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku iratungata wa mũthingu cioneki ciaku imagie mbere muthamaki wa Israeli ũhoti waku umagie mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ wega waku umagie mbere muthamaki wa matu-inĩ igũrũ rĩmaramire muthamaki wa Israeli igũrũ rĩmahingũkĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ tondu igũrũ Ngai wakwa arĩ na indo ciothe muthamaki rĩrĩa waiga muthamaki wa matu-inĩ makaiga makĩonaga cioneki cia matu-inĩ ndagũthaitha mũno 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 we kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ Jehova Ngai ona Johana rĩrĩa arathire werũ-inĩ muthamaki wa Israeli ũramuonagia cioneki ciaku muthamaki Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo akandĩkaga akaiga ngĩcoka ngĩona ũguo nĩguo ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ muthamaki wa Israeli rekereria ũtungata ũyũ Ngai wa muoyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ho muthamaki wa Israeli wetereire ho wĩtio Ngai wa Israeli nĩ twagĩgwĩtia twenyihĩtie nĩ twagĩgwĩtia tũgĩgũthaithaga nĩ twagĩgwĩtia twĩ mbere-inĩ yaku Baba rekereria ũtungata ũyũ muthamaki wa Israeli marĩa ũkuga mandĩkĩke ngoro-inĩ citũ nĩ mekwandĩkwo muthamaki marĩa ũkuga mathikĩrĩrio muthamaki nĩ megũthikĩrĩrio Baba witũ Jehova kĩgongona kĩa riri namo macio makorwo marĩ ma kĩgongona ndagũtĩĩa mũno Mwathani ndakwambararia mũno Mwathani tondu nĩ warambĩrĩirie wĩra ũyũ muthamaki ũraigire nowe ũroka kũũrĩkia Mũrungu mwene hinya wothe nĩkĩo twanyiha twĩ mbere-inĩ yaku muthamaki wa Israeli na ngoro ciothe tũciroretie na kũrĩ we Baba matua maitũ tũmerekeirie na kũrĩ we Jehova Ngai ũtue matua maitũ tũhũ Mwathani matua maku marũgame we Ngai ithe ũtue meciria maitũ tũhũ muthamaki meciria maku marũgame mũthĩnjĩri ũtue ũhoti witũ tũhũ muthamaki ũhoti waku ũrũgame Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na wona weka ũguo Baba witũ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũgoca nĩ tondũ tũtirĩ na ũngĩ wa kũgoca o tiga we wiki gatũrũme ka ũthingu tũtirĩ na ũngĩ wa kwambararia o tiga we wiki kĩhoti mũtheru wa Jakubu tũtirĩ na ũngĩ wa gũcaria o tiga we wiki mũthĩnjĩri mũnene we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi Ngai tũragũcaria muthamaki wa Israeli na mathayo ithathatũ Jehova Ngai nĩ gũcaria thayũ nginya kũũthingata
turugamite Ngai wa Israeli turoretie maitho maitũ na igũrũ okũrĩa ũteithio witũ umaga ũteithio witũ umaga na kũrĩ we rekereria ũteithio ũyũ Ngai rekereria ũteithio mũthĩnjĩri rekereria ũteithio kĩgongona rekereria ũteithio kĩhoti wa Jakubu rekereria ũteithio mũthĩnjĩri wa Israeli rekereria ũteithio ũyũ we warekereirie ũthĩnjĩri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki nĩtũkuonaga Ngai wa muoyo nĩtũkwendete nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũyũ nĩtũgwĩtĩkagia nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũyũ nĩtũkwĩhokaga nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũyũ werũhie mũthĩnjĩri mũnene ihinda rĩrĩ Ngai wa Israeli werũhie mũthamaki wa Israeli ihinda rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ natigithũkania ũthĩnjĩri ũyũ Baba na mũthĩnjĩri marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndawĩrigĩrithia mũthamaki mwega na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru maũthĩnjĩri mangĩ mothe Mwathani ndetia mũkuru mũnene Jehova Ngai ũtangĩringĩka mũthamaki nĩgetha ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ ũke wĩhie ũthĩnjĩri o mũthamaki mũkuru mũnene mũno Mwathani ũtangĩringĩka Jehova mũkuru mũnene mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtangĩringĩka mũthĩnjĩri mwega mũkuru mũnene kĩgongona kĩa muoyo nĩguo ndahoya ndĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki ngĩtĩkia na ngĩrĩgĩrĩra atĩ we nĩ waigua Baba we nĩ ũgwĩka ũndũ mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere Ngai na ũtungata ũyũ reke twagwo ho reke twagwo ho reke twagwo ho reke twagwo ho Mwathani reke twagwo ho Ngai we wonekane mũthamaki wa Israeli tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ Mwathani na nowe ũraruta wĩra na nowe ũkũruta mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twetĩkia na twĩrĩgĩrĩra atĩ wĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen. Wewe Ngai munene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai munene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe nikio twakwambararia wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio wĩ ũtacenjagia no tarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona ũtugi waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku aya tũnyitanĩire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ arĩa tũrĩ nao wĩra-inĩ waku na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ matũũra-inĩ ma kũraihu na gũkuhĩ tũiga twĩ moko-inĩ maku Ngai tũteithie Ngai no rũe mbara citũ ciothe ũtũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ũtwĩkĩre hinya tũhoete gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku iria tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanaga nĩgetha tũkwambararie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Ugai amen na hinya. Amen and amen. Bwana asifiwe sana. O tũgĩthiaga na mbere na mahoya, rekei tũikare thĩ ndagĩka nyinyi, no ndagĩka nyinyi mũno, nĩgetha to break 6 kana thaa ĩmwe. Rũciũ mathaa ma kĩroko na Ngai nĩ egũtũteithia. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 4 laini ya 7. Na nĩ tũkũrũga Nehemia 4 nĩ tũkũrũga na twahota kũrĩkia yothe tũrĩkie, no nĩ tũgũthiĩ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Nehemia namba cia gũtara nĩ 579, Nehemia 4 kwambĩrĩria 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati na Tobia ona Arabu na Amoni na Asidodu maiguire atĩ wĩra ũcio wa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu kũrĩa rwathũkĩte no ũrathiĩ na mbere, ona atĩ mathenya marĩa matharũku nĩ maitĩkĩte gwakwo, magĩkĩrakara mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũhũtira mũno. Mwathani arogocwo. Mathenya mothe marĩa matharũku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mathenya mothe marĩa matharũku, mathenya mothe marĩa mamomokete, Ngai witũ nĩ akũmarũnga. Mwathani arogocwo. Danieli arĩ mũndũ na nĩ ahoire o kũhoya, nĩguo maandĩko moigaga, na akĩhoya maita matatũ mũthenya ũmwe. No thikũ ya mbere hinya wa Ngai no wonekanire, ũtorania wa Ngai no wonekanire, na maandĩko magĩconfirm Danieli arĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Nĩguo kiugo kiugaga, maũndũ maku marĩa matharũku Jehova nĩ ekũmathondeka. Maũndũ makwa marĩa matharũku na marĩa mekĩrĩte kĩeha ngoro na meciria, Jehova nĩ ekũmathondeka. Maũndũ ma kĩgongona marĩa matharũku, marĩa mathengete, thayũ ũrĩa wagĩte, Ngai witũ nĩ ekũũrekereria. No thayũ ũyũ nduonekana nĩ maitho ma mwĩrĩ na thakame, ũkuonekana na maitho ma kĩroho, tondũ andũ arĩa menda thayũ nĩ maũthingataga. Andũ aya megwĩtwo Sanibalati na Tobia na Arabu na Amoni na Asidodu maigua wĩra wa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu kũrĩa rwathũkĩte no ũrathiĩ na mbere, na atĩ mathenya marĩa matharũku nĩ maitĩkĩte gwakwo, thũ nĩ kũrakara irakaraga. Bwana asifiwe sana. Saitani ndakenagio nĩ ũtaũku ũrĩa Ngai arekagĩrĩria kũrĩ andũ ake. Saitani ndakenagio nĩ ũguũrio. Saitani ndakenagio nĩ iroto iria Ngai aragĩria andũ ake nacio, nĩgetha mahe ũhoro, mamenye ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana.
Saitani ndakenaga nĩ andũ arĩa Ngai aceragĩra ũtukũ rĩrĩa makomete akamahingũra matũ akamekĩra ũhoro. Saitani ndakenaga. Bwana asifiwe sana. Saitani ndakenagio nĩ mũndũ wothe ũrotaga kĩroto, tondũ nĩ amenyaga iroto-inĩ niho mũgendere wa Jehova ũkoragwo rĩ. Ngai nĩ aragĩria andũ ake na iroto, nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Rĩrĩa makomete toro mũnene nĩ amahingũraga matũ akamekĩra ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na maheo ũhoro nĩ makinya moyaga marĩa magĩrĩire, nĩ mathĩkagĩra mũgambo ũcio wa ũtukũ. He hĩndĩ ĩngĩ ndageragia kũringithania mũthenya na ũtukũ, ngĩona andũ a kĩroho nĩ andũ tangĩhota gũtaũkwo nĩo, tondũ mĩgambo ya nduma-inĩ nĩ mamĩathĩkagĩra gũkĩra mĩgambo ya ũtheri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩona kĩoneki mũthenya ugaga he niĩ ndotire kwĩ mũthenya barigici, tondũ nduma-inĩ rĩrĩa ũkomete na ũkahurũka, Ngai nĩ aceragĩra andũ ake. Ũguo mũgambo ũcio wa rĩrĩa kwĩ nduma, andũ aingĩ nĩ maũtĩkaga very serious, na nĩguo kwagĩrĩire, na makaũkua na hinya mũingĩ mũno, na makaũkua na ũhoti mũingĩ mũno. Ona mũndũ okĩrokĩraga amakĩte, no kĩroto kĩa mũthenya ũkoraga mũndũ nĩ arakĩhũthia, mũndũ nĩ arakĩira, na ũrona tarĩ ũrimũ kana tarĩ wana. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũmenyerete kwarĩrio nĩ Ngai, mũndũ ũmenyerete gũthikĩrĩria Ngai, ona ngari-inĩ nĩ etiranagia gatoro ka ndagĩka 5 na akaheo ũhoro ona arĩ mũthenya. Ndũkanaire kĩroto kĩa mũthenya na ndũkanaire kĩroto gĩa ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanone ta kũrĩ hĩndĩ Ngai witũ atangĩaria na ithuĩ. Andũ aya megwĩtwo Asidodu makĩmenya rũthingo no rũrathiĩ na mbere na gwakwo, makĩrakara mũno, magĩakanwo nĩ marakara. Makanwo nĩ marakara nĩkĩ? Tondũ nĩo mathũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wĩra mũũru. Bwana asifiwe sana. Sanibarati na Tobia, ona Arabu na Amoni na Asidodu, arĩa marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũũru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matingĩkenio nĩ inyuĩ na matingĩkenio nĩ ithuĩ. Tobia na Arabu arĩa marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai, ũmenye nĩ maramenya we nĩ wĩiguĩte na nĩ wĩtaũkĩtwo, na nĩ maramenya nĩ wĩra wao ũrathũkia, nĩ wĩra wao ũramomora. Mwathani arogocwo. Ũguo no nginya makanwo nĩ marakara, na no nginya makanwo moimwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa ruo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, nao othe magĩthiĩ ndundu magĩgĩcirĩra gũka kũhũrana na Jerusalemu, makũgere ngero. Mwathani arogocwo. Ũguo ona rũthingo rwakwo na rwarĩka. Bwana asifiwe sana. Thũ itigũtigithĩria mawĩra ma nduma, thũ itigũtigithĩria mawĩra ma waganu, thũ itigũtigithĩria thugundo njũru. Ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Nehemia 6, he handũ merire Jeremia thĩinĩ wa Nehemia 6, tũruge hanini harĩa kamũra-inĩ ga 10. Na niĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ wa Semaia mũrũ wa Delaia na Mahetabeli, ngĩmũkora ehingĩire gwake nyũmba, akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ tũcemanie nyũmba ya Ngai o kũu hekarũ-inĩ thĩinĩ, ũthikĩrĩrie mũno, tũcoke tũhinge mĩrango yayo, nĩ ũndũ andũ acio nĩ megũka gũkũũraga, ti therũ ũtukũ nĩguo marĩũka gũkũũraga. Ugai ameni. Andũ aya nĩ tondũ wa ruo no makoragwo macirĩire kũũraga Nehemia. Andũ aya nĩ tondũ wa ũiru no makoragwo magĩteng'erania na Nehemia
ona rĩrĩa rũthingo rũrĩkire. Menya ndwĩtigithĩrio mbara-inĩ, ndwĩtigithĩrio rũgendo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo, ndwĩtigithĩrio mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tondũ andũ aya ti akenu. Mwathani arogocwo. No marakarĩtio nĩ gũkorwo we nĩ wonanaga na Ngai waku rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Ũngĩcoka na kĩambĩrĩria thĩinĩ wa Nehemia 2, maandĩko moigaga mũthamaki ũyũ wetagwo Aritasasita, mahinda marĩa akorirwo athamakĩte, nĩguo matũnganire na mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Akĩmũrora akĩona mũndũ ũyũ nĩ atukĩte gĩthithi mũno, mũndũ ũyũ ena ũndũ ũramũgia, mũndũ ũyũ ena gĩkeno atarĩ nakĩo, ona mwĩrĩ nĩ wambĩrĩirie gũcenjia. No agĩkorwo mũrigo ũrĩa Nehemia arĩ naguo warĩ tu o wa rũthingo rwa Jerusalemu, tondũ nĩ areheirwo riboti nĩ mũndũ watũrĩte Jerusalemu wega na woĩ Jerusalemu wega, na akĩmũria kũrĩa gwitũ Jerusalemu gũtũraga atĩa, akĩmũria ũroria gũtũraga atĩa, na nĩ ũĩ mbĩrĩra cia baba nĩ ciairigũrĩirwo, ũroria gũtũraga atĩa, na nĩ ũĩ mathĩna marĩa Jerusalemu iragerera thĩinĩ wamo. Akĩigua tũkoyana nĩ tondũ wa kĩhumo gĩake, akĩigua gĩa na ruo nĩ tondũ wa itũra rĩake, na nĩ huoire magũrũ agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Aritasasita, agĩthiĩ nĩgetha akahoe rũtha na andĩkĩrwo marũa ma gwaka rũthingo rwa Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na ga 9 nyitithanie, nao othe magĩthiĩ ndundu magĩgĩcirĩra gũka kũhũrana Jerusalemu makũgere ngero. No ithuĩ, Bwana asifiwe sana, toigai haha thutha wakwa, no ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ na tũkĩiga andũ a gũtũrangĩra harĩ o mũthenya na ũtukũ. Ũguo ici ciarĩ irimũ. Ũngĩona kũndũ kũrandĩkwo Woshimeni ũkamenya kwĩna thĩ, haiya kwĩna kĩ? Githĩ tiguo maandĩko moiga? Andũ aya ona maigua maũndũ marĩa mothe maiguire, Nehemia ona igua rũgano rũrĩa ruothe aiguire, we no gũthiĩ athire na mbere na kũhoya Ngai, we no gũthiĩ athire na mbere na gũthaitha Ngai, ehingĩte kũrĩa na kũnyua, we no gũthiĩ athire na mbere na gwĩtana, na nĩkĩo aroiga ithuĩ no gũthiĩ twathire na mbere na kũhoya Ngai, no ihingo-inĩ tũkĩiga arangĩri a gũtũrangĩra, ihingo-inĩ tũkĩiga andũ a gũtũrora, tondũ twamenyaga mũndũ icio no itihũithũkĩre ndagĩka iria ciothe. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. 11. Nacio thũ citũ ikiuga atĩrĩ, matikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, ona kana mone na maitho, nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya thĩinĩ wao tũmorage, tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa maciragĩra wĩra wa Ngai ũru, andũ arĩa maciragĩra kũraga Nehemia wa mahinda marĩa tũrĩ, Ngai witũ arohitha manehemia mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ arohitha andũ othe, na Ngai witũ arohitha andũ arĩa othe marongoragĩrio ũru. Ngai witũ aromahitha na meke maũndũ manene, atĩ matikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, ona kana mone na maitho, nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya thĩinĩ wao tũmorage, tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Ugai wĩra wa Ngai no ũkũrutwo. Ugai na hinya. Na wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũkũrũgama, tondũ Ngai nĩ arĩ na kĩgongona gĩake thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũguo Kenya ti kũmũ na gũtirĩ gĩtira tũracimba, tondũ Ngai we mwenyewe nĩ arĩ tha na bũrũri ũyũ. Ngai we mwenyewe nĩ arĩ na kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Na andũ arĩa mangĩciria kũinamania kĩgongona kĩa Ngai
thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kwĩruma kwĩruma hamwe na njiarwa ciao. Aingĩ ona matiĩtuo nĩ ciana ciao, nĩ kũrangĩrĩrio mekũrangĩrĩrio thĩ mathire, tondũ Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Arĩithi na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa Ngai etĩte na arĩa Ngai athurĩte matingĩtaũkwo na matirataũkwo na matiramenya, no tũngĩmetĩrie roho wa ũũgĩ nĩgetha mamenye na mataũkwo. Kĩrĩa mũngĩgeria kũnina kana kĩrĩa mũngĩgeria kũrũa nakĩo gĩtingĩthira, tondũ mwene kĩo nĩ agĩikaragia. Kĩrĩa mũngĩgeria kũharagania gĩtingĩharagana, tondũ mwene kĩo nĩ akĩhithaga. Kĩrĩa mũngĩgeria kũmomora gĩtingĩmomoka, ona wĩra ũrĩa mũngĩgiria ũrutĩke ndũngĩaga kũrutĩka, tondũ Ngai mwene guo nĩ aigaga arangĩri ihingo-inĩ. Ũguo mũrohithwo nĩ Ngai na mũrotũrio nĩ Ngai na mũromenyererwo nĩ Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai gĩtũrio nĩ Ngai, na kĩmenyererwo nĩ Ngai, na kĩgitĩrwo nĩ Ngai, na kĩigĩrwo arangĩri nĩ Ngai. Ũguo wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Ũguo wĩra wa mwene hinya no ũgũthiĩ na mbere. Wĩra wa ũrĩa ũrĩ ũhoti no ũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Twĩra-inĩ akaigana thĩinĩ wa Nehemia 4. Ate? Angĩ me 10, angĩ me 10. Ke tũkĩambĩrĩria 10, tũikũrũke ũguo 11, 12, tũingĩre 13, nĩgetha nguonie harĩa tũgũkinyia. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. Ugai rũtikũrema kwa hinya wa Mwathani. Nacio thũ citũ ikiuga atĩrĩ, matikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, ona kana mone na maitho, nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya thĩinĩ wao tũmorage, tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Rĩu twĩra-inĩ ya 12 no thikĩrĩrie. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi arĩa matũire gũkuhĩ nao moimaga kwao magoka kũrĩ ithuĩ, makĩrũmanĩria o ta maita 10 gũtwĩra atĩrĩ, andũ aya nĩ mareyũngania moke matũhũre, matumĩte na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania twĩrĩtwo maita maigana, gũtiramakania ũiguĩte maita maigana kana ũkanĩtio maita maigana, na nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ ona meyũngania, andũ ona mecokanĩrĩria, ikundi iria igwĩcokanĩrĩria nyingĩ cia kũnyarira wĩra wa Ngai. No thikĩrĩrie wega, andũ arĩa mekwĩyũngania na arĩa mekwĩonania mũno nĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Mbũri nĩ igũthĩnjwo mũno magomano-inĩ ma njĩra, nĩ igũthĩnjwo mũno mahoro-inĩ marĩa andũ menamo, makĩgeria kwĩyũngania gũcokanĩrĩria nake na atumia, na nĩ megwĩkĩrwo hinya na marutĩrwo wĩra mũritũ mũno wa magongona ma ndaimono, makĩgeria o gũthatĩrĩria rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No na meyũngania, ona moka maita 10, rĩmwe merĩ matatũ nginya 10, matiĩtoria kĩgongona kĩa Mũrungu, matiĩtoria kĩgongona kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Matũũra nĩ mekũnyitana na ng'ongo nĩ ikũnyitana. No ũyũ nĩ ũrathi, no thikĩrĩrie wega na ũigue, na wahota kwandĩka handũ wandĩke. Nĩ mekũnyitana ng'ongo na ng'ongo, na manyitana ng'ongo na ng'ongo nĩ megwĩkĩra na hinya, no nĩ megũkorwo makĩgeria gũcera makanitha-inĩ marĩa marĩ na hinya, nĩgetha mamagũithie na mamorote na mamaguoyohie. No Nehemia ndaguoyohire, Nehemia ndaiguire thĩna, Nehemia ndonire ũndũ mũritũ, we athire na mbere na wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Mbũri nĩ ikũgĩrwo matũũra matiganĩte, ciũke irehwo matũũra-inĩ manyu, ũkĩgeria gũcario na ũkĩgeria kũingĩrio ciama-inĩ ici. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ona moka rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nginya maita 10, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkae kũhoithio mĩhianano,
ndukae kuhoithio thakame ya mburi, ndukae gwitikira kuhakwo tatha, ndukae gwitikira kurutwo magongona ma guthira. Wiyonanie hari Ngai, Ngai egocithie nawe, na Ngai witu agutoranirie muno. Mwathani arogocwo. Nĩ mariumaga mĩena na mĩena magoka kũrĩ ithuĩ, na nĩ megũka gũtũcaria. Ona hunjia kũrĩ mekũingĩra thĩinĩ na kũrĩ mekuo thĩinĩ, tũrameta hunjia mbũri. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, mbũri ticio igatũma tuone muoyo wa tene na tene, na mbũri ici itikũgiria andũ makua, andũ no megũkua na mathikwo. Ona wa urute kana wage kũruta no ũgũkua no ũthikwo. Andũ aya makĩũngana na makĩnyitana, makĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũguoyohia andũ arĩa marĩ mwena wa Nehemia. No Ngai witũ ndarekire Nehemia ainainio nĩ Tobia, nĩ Sanibalati. Bwana asifiwe sana. Andũ aya kuma kwa Amoni, Asidodu, andũ acio othe matiamũguoyohithirie, nĩ kũrũgama marũgamire wega na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu andũ nĩ kwĩyũnga mareyũnga, nĩ kwĩyũngania mareyũngania, na matireyũngania ũrĩa mekumagaria kiugo kĩa Ngai, mareyũngania ũrĩa mekũingĩria ciama-inĩ, andũ ciama-inĩ na ũritũ-inĩ wa maũndũ, nĩgetha mahĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka. Mwathani arogocwo. We ndũgetĩkĩre kũnganio, ndũgetĩkĩre gũturanĩrwo hamwe na arĩa maronganio. Mwathani arogocwo. Nĩgetha mekĩrwo hinya wa gũthiĩ kũmomora wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, tondũ ũcio ngĩkĩiga andũ handũ harĩa hakubu, na kũu thutha wa rũthingo rũu manyitĩte hiũ cia njora ciao cia njora na matimũ na mota, o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ. 14, ngĩkĩbara wega ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta, ona athani, ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũmetigĩre, ririkanai Jehova, we ũrĩa mũnene na wa kũmakania, mũhũranĩre ariũ a ithe wanyu na ariũ anyu na airĩtu anyu na atumia anyu, ona nyũmba cianyu. Bwana asifiwe sana. Hiũ iria ithuĩ tũkũnyitithio na tũnyitithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, na twĩ haha nĩgetha tũhũranĩre anake aitũ, airĩtu aitũ, ciana citũ, ababa witũ, ĩndiũĩ kana nĩ tũratwarana, mami witũ, nĩgetha tũmahũranĩre na tũmathaithanĩrĩre na tũregane na mĩbango yothe ĩngĩbangwo igũrũ rĩa ciana citũ, tũregane na mĩbango yothe ĩngĩbangwo igũrũ rĩa bũrũri witũ, tondũ bũrũri witũ nĩ ũingĩhĩtie ahoi a mĩhianano mũno. Bũrũri witũ mũndũ ararahũka ũguo agakunũrwo, ũgatuĩka we nĩ watuĩka mũndũ mũgo wa itũũra rĩrĩa. Ũrĩa ũngĩ arahũka ũguo na ndegwa agakunũrwo, nawe nĩ watuĩka mũndũ mũgo wa itũũra rĩrĩa. We nawe nĩ wakunũrĩrwo mwena ũrĩa. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ o ũndũ ũmwe tu ngwenda gũkwĩra, mũndũ wa Ngai nĩ aikari ebangĩte na aikari emenyete na aikari etaũkĩtwo, tondũ na itũũra rĩanyu no rĩgũkwo. Ona kũrĩ ciama ũtarĩtwo, kũrĩ kũndũ ũtarĩtwarwo, kũrĩ kũndũ ũtarĩthiiwo nawe, nĩ tondũ ndũrĩ kĩama-inĩ fulani kĩa mbũri. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho thĩ ĩrorete, nĩho bũrũri ũrorete, na nĩho matũũra marorete. Ũthoni wa mwarĩ guo no wage gũkwo. Niĩ njugaga ona reke wage gũkwo wa mwarĩ wakwa, tondũ na tio magĩciarĩte nĩ niĩ ngĩciarĩte. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mekwĩyũngania na andũ nĩ megwĩtukania mũno, no nĩ tũrerwo tũikare twĩhandĩte nĩ tondũ wa ciana citũ, na tũikare twĩbangĩte o ũrĩa mbarĩ cia mũndũ itariĩ, nĩgetha andũ makamenyana na nĩgetha andũ magataũkwo. Nĩ ihinda rĩa gwĩthara na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai mũno atuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai ũyũ etĩkĩre gũtũrũĩrĩra, Ngai ũyũ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. No tũrerwo atĩ menyai mwĩtigĩre mũndũ, menyai mũmetigĩre. Ũguo nĩ kũramenyeka gũtirĩ na hinya mena kĩ? Gũtirĩ na hinya mena kĩ? Tondũ andũ othe nĩ mahoithĩtio mĩhianano, andũ othe nĩ maingĩrĩtio ikundi-inĩ itiganĩte. Anake aitũ maga mbũri-inĩ mehiko-inĩ cia rũme kwa rũme,
Airetu itu maga ikeno-ine mare ihiko-ine cia atumia gwa atumia. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ atũthare maũndũ-inĩ mothe. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha ũnyite. Tondũ ũcio ngĩkĩiga andũ handũ harĩa hakubu na kũu thutha wa rũthingo rũu manyitĩte hiũ ciao cia njora na matimũ na mota o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ. Ngĩkĩbara wega ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta ona athani ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũmetigĩra, menyai mũmetigĩre. Ririkanai Jehova, we ũrĩa mũnene na wa kũmakania, mũhũranĩre ariũ a ithe wanyu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ati mũhũranĩre yo na airĩtu anyu na ona nyũmba cianyu. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũhũranĩra bũrũri, nĩ kũhũranĩra rũrĩrĩ, nĩ kũhũranĩra. Ta rĩu niĩ ngarũĩrĩra mũtumia wakwa, woka kũmũcogotha ngakuonia nĩ ndĩ na hinya na ũhoti wa kũmũrĩ. Ciana ciakwa woka gũciarĩria ngakuonia nĩ ndĩ na hinya wa gũciũrĩ. Katiguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũcokere raini ĩyo. Pastor Lucita tũcokere raini ĩyo number 14. Cokera 13 na 14. O icio cierĩ. Mũraini wa 13. Tondũ ũcio ngĩkĩiga andũ handũ harĩa hakubu na kũu thutha wa rũthingo rũu manyitĩte hiũ ciao cia njora na matimũ na mota o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ. 14. Ngĩkĩbara wega ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta ona athani ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũmetigĩre. Ririkanai Jehova, we ũrĩa mũnene na wa kũmakania, mũhũranĩre ariũ a ithe wanyu na ariũ anyu na airĩtu anyu na atumia anyu ona nyũmba cianyu. Kinyia hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ikarathi Pastor Lucy na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Atĩ mũhũranĩre ariũ a ithe, mũticokie, mũhũranĩre ariũ a ithe, mũhũranĩre ariũ a ithe na ariũ na airĩtu na atumia ona nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ithuĩ mbara itũ yonekaga maru-inĩ, ihotanagĩrwo irĩma-inĩ, ihotanagĩrwo ngurunga-inĩ, ihotanagĩrwo nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ tukiuga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ a ithe witũ rĩ matikũnyarirĩka rĩngĩ. Ugai ameni. Ariũ aitũ rĩ matikũnyarirwo rĩngĩ nĩ ndaimono. Airĩtu aitũ rĩ matikũnyarirwo rĩngĩ nĩ Saitani. Atumia aitũ rĩ matikwagithio thayũ maremwo nĩ kũhunjia. Ugai nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Athuri aitũ matikwagithio thayũ maremwo nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai. Ugai nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nyũmba citũ itikũhoithio mĩhianano ciage kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we nĩ twarega. Na mbarĩ citũ citikwĩbanga ng'ongo cia mbũri na itikwĩbanga na mbũri kana ng'ombe, cikwĩbanga na thakame ya gatũrũme. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũraigua ũrĩa tũroiga, twĩ hamwe. Ariũ a ithe witũ, our step brothers na step sisters, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, matikũingĩrio ikundi-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ tondũ Ngai nĩ atũhete wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Arĩa tũciaranĩirwo nao matigũtharwo nĩ ndaimono maingĩrio ikundi-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme kana ihiko cia atumia gwa atumia. Nehemia akiuga mwĩbangei na mũikare mũmenyanĩte wega na mũikare mũoyaine wega tondũ nĩ hĩndĩ ya mbara.
mwathani arogocwo nĩ hĩndĩ ya ũru nĩ hĩndĩ ya ũritũ nĩ hĩndĩ ya mathĩna nĩ hĩndĩ ya gwĩthara nĩ hĩndĩ ya kwĩrira na kwĩnengerana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ngĩkĩbara wega ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta. Andũ arĩa marĩ igweta nĩ andũ arĩa moĩkaine, nĩ andũ arĩa me hinya, tondũ acio nĩo matagetagwo nĩgetha mahote kũingĩria ũhoro kũrĩ andũ arĩa marĩ rungu rwao. Ona andũ acio marĩ igweta arĩa matũkuhĩrĩirie matikũingĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, matigũtungatĩra Ngai nyeni, megũtungatĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Mwathani arogocwo. Ũguo tũkĩhoya na rĩrĩa tũrathaithana ũririkane ariũ a ithe wanyu, ona arĩa matũmire nyũkwa ingatwo, ona arĩa matũmire thũgu ingatane nĩ ariũ a ithe wanyu. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Isaka nĩ akinyire handũ agĩthiĩ gũcaria Ishumaeli nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa ithe. Andũ acio othe tũrekanĩre, tũgĩe na mũgambo ũmwe, tũgĩe na ngwatanĩro ĩmwe, tũbangane na mbarĩ ũrĩa itariĩ, tũbangane na nyũmba ũrĩa itariĩ, nĩgetha twĩtane na Ngai nĩ egũtũigua. Rũmena rũrĩa mũkoragwo naruo thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ rũtũmĩte Ngai atũhutatĩre. Rũthũũro rũrĩa tũkoragwo naruo matũũra-inĩ nĩ rũtũmĩte Ngai age kũigua gũcakaya na gũthaithana gwitũ. Rũmena rũrĩa tũkoragwo naruo mawĩra-inĩ Ngai nĩ agĩte gũtũigua na akaga gũtũthikĩrĩria. Na nĩkĩo Nehemia aroiga nĩ wega acokanĩrĩria andũ aya na mabange ũrĩa moaine na mabange na mbarĩ nĩgetha mahote kũhota mbara. Mbara tũtiĩhota wĩna meciria mathũku, mbara tũtiĩhota wĩna ngoro njũru, mbara tũtiĩhota ũteiguithanĩtie na kĩhumo gĩaku, tondũ Ngai nĩ arenda kũrũa mbara. Na kũrĩa gũtigarĩrĩire ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kũndũ kũnyinyi mũno nĩgetha Ngai ahotanĩre bũrũri ũyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona athani nĩ merwo na andũ arĩa angĩ othe nĩ merwo nĩ matige kũhoya Ngai ng'eni, nĩ matige kũninithia bũrũri, nĩ matige gũita thakame na moko mene, nĩ matige kũragana, nĩ matige kũninana, matangathĩrwo merwo Ngai nĩ mũrakaru na no ũrakarie kĩrĩndĩ na gũtirĩ ũndũ kĩngĩ gwĩka tondũ gĩtingĩgũkinyĩra. No nĩ kũrĩ guoko kuorĩ ũrĩ ũhoti, nĩ kũrĩ guoko kuorĩ ũrĩ hinya, guoko kũrĩa gũgũkinyĩra harĩ ũrĩ. Na gũkũ guoko gũtimakagio nĩ perimeter wall, gũtimakagio nĩ electric fence, gũtimakagio nĩ thitima cia coku iria wĩkĩrĩte gwaku, gũtimakagio nĩ thigari iria ikũrangĩrĩte, gũtimakagio nĩ hinya ũrĩa wĩnaguo, gũkaga gũtagararĩte hau hothe gũgagũkorwo harĩa ũkomete ũkerwo mahinda maku nĩ mathira. Mwathani arogocwo. Ngai ndamakagio nĩ thingo ici cia mahiga, ndamakagio nĩ thingo ici cia thitima, guoko gũkũ gũtimakagio nĩ security ĩrĩa ũigĩirwo, tondũ gwatua kũruta wĩra na gwatambũrũka kũruta wĩra, kũrutaga wĩra tondũ nĩ guoko kwa mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ raini ya 14 tũingĩre raini ya 15. Ngĩkĩbara wega ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta, ona athani, ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũmetigĩre, ririkanai Jehova, we ũrĩa mũnene na wa kũmakania. Bwana asifiwe sana. Mũhũranĩre ariũ a ithe wanyu. Ugai nĩ tũkũmahũranĩra, ugai nĩ tũkũhũranĩra ariũ a ithe witũ, nĩ tũkũhũranĩra ariũ aitũ, nĩ tũkũhũranĩra airĩtu aitũ, nĩ tũkũhũranĩra atumia aitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Ona nyũmba citũ nĩ tũgũcihũranĩra. Mwathani arogocwo. Na korwo ndũranyita uge ndiranyita. Mwana asifiwe sana. Tondũ Jehova mũnene wa kũmakania ekũhĩtũka ngiri ciothe, security ĩyo yothe, arĩa maragariũrana na kiugo kĩa Ngai megũkorwo itanda-inĩ ciao cia mĩguongo. Mwathani arogocwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciaiguire atĩ
nitumenyete uhoro ucio nake Ngai agikorwo atumite cira wao utuike wa tuhuri tugikihunduka ithuothe tugicoka o ruthingo-ini o mundu agicoka wira-ini wake. Ugai Ngai ni ahotanite mbara. Aria megutwirirwo gikuo matigukua. Nduge na hinya. Aria megutwirirwo guthira matiethira. Na thutha wa Ngai kuigua mahoya maitu mundu ni agucoka wira-ini wake. Thutha wa Ngai kuigua mathaithana maitu wira wa Ngai no uguthie na mbere. Thutha wa Ngai kuigua mahoya maitu bururi no ukurugama wega, no gukugia thayu, no gukugia gikeno, no gukugia hinya, no gukugia hotani, no gukugia utorania thiini wa ritwa ria Jesu. O mundu acoke wira-ini. Rugamai. Bwana asifiwe sana. Wira ugithie na mbere ukirutagwo o mundu agicoka wira-ini wake. We Ngai uiguaga andu aku. Nitwihaririirie muno kururira kiria gigitu. Nitwihaririirie muno kururira ariu aitu. Nitwihaririirie muno kururira ariu na ari a ithe witu. Ona atumia itu no tukumarurira. Ona nyumba citu no tugucirurira. Na tondu ni uiruritwo ni tha no tugi Ngai wa iguru. Tuteithie muthamaki wa thamaki. Nyumba citu itikae kuharaganio ni daimono. Ciana citu itikae kuharaganio ni mucukani. Atumia itu matikae kuharaganio ni ndamathia. Roho wa ikuo uri oharagiririo kuri andu aku Ngai. Nitureganite naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa muthiro, roho wa kunuha uri orahariririo nigetha kigongona giaku kiinamanio. Nitwaurega thiini wa ritwa ria Jesu. Na no tuguthie na mbere na mawira maitu. Aria matumagwo makoragana na aria matumanaga. Ithuĩ matietukinyirira ni tondu wa thakame ya gaturume. Matikua na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona aria twitanĩtio nao turi kigongona-ini matietukinyirira na matiemakinyirira thiini wa ritwa ria Jesu. Kiunuhu kia meciria ma andu guthukia andu ngoro na meciria gutietukinyirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ni uri hinya na uhoti. Twaharagania mibango yothe ya ndamathia. Twaharagania mibango yothe ya Saitani. Twaharagania mibango yothe ya mucukani. Twehitha thakame-ini ya gaturume. Tukihoye tutherie. Twambararia moko maitu na iguru tutherio ni thakame ino. Twambararia moko maitu na iguru tutherio ni thakame ino. Tuhithwo ni thakame ino na turuwirirwo ni thakame ino. Ino iguru riroigire ni itigiritwo ni ndamathia. Ino iguru rira confirmire ni itigiritwo ni mucukani. Ino iguru rihitukitie ni itigiritwo ni Saitani. Nitwakwambararia muru wa Ngai uria wi iguru muno. We uretikirire kumethura tutembe. We uretikirire kurwa mbara na mucukani. Ona watamburagwo mwiri mbaru cia ira thakame. Jehova agikena na akiuga hotani-ini waku. Nitwakwambararia muno we Ngai wa iguru. Nitwakwambararia muno we muriithi mwega. We utari hindi ucenjagia na we utari hindi ugarurukaga. Twiga ni uri uhoti na ni uri hinya muingi. Twaria kirathimo iguru ria andu aria tugomanite muthenya wa umuthi. Na aria maratuthikiriria na aria maratwirorera. Twaria kirathimo na twamahitha thakame-ini ino iria itigiritwo ni ndamathia. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Kigongona giki ki moko-ini maku. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi kigongona giki me moko-ini maku. Aria turi nao bururi-ini ona aria mari mabururi ma nanja me moko-ini maku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Twanengera na ndungata na ngombo ya wira waku moko-ini maku. Our Bishop Lecho Wangari. Twamuhitha thakame-ini ya gaturume.
thakame ĩrĩa ĩtoragia Damathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani. Kũngĩgĩa andũ maramũthugundĩra ũru, andũ marĩ igweta na andũ marĩ hinya, twamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũngĩgĩa andũ mangĩtambũrũkia moko mao kũgerera moko-inĩ ma andũ angĩ nĩgetha mamũnyitũkie, ũyũ ndekuonekana, ũyũ ndegũkinyĩrĩka, guoko-inĩ gwaku nĩgetha kũhunjie na gũtungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Metha ĩngĩikarwo nĩgetha thugundĩrwo ũru, ndaharagania mĩcemanio yothe ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, arĩa mangiurugwo nĩgetha mamũkĩrĩre, Jehova gariũrana hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mangĩmuorota nĩo meyorota mathire. Watwĩra twarĩrĩrie atumia aitũ, watwĩra twarĩrĩrie ciana citũ, nĩguo maandĩko matwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, na twarĩrĩrie atumia aitũ nĩ ũgũtũigua Ngai. Ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata yaku ndũkĩninwo na riũa rĩmwe, ndũngĩharaganio nĩ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Jehova roa mbara ciake ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩaku Mwathani ndĩrarũĩrĩra anake arĩa marĩ gũkũ, airĩtu arĩa marĩ gũkũ, athuri na atumia na ciana cia ngenge. Aya matikũharaganio nĩ ndaimono, matikũharaganio nĩ Damathia. Nĩherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe ũtacenjagia, we nĩwe ũtagarũrũkaga, we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku na nĩ thengio nĩ gũtũigua. Woiga wĩra wathira, mbara ciathira, andũ aya mona no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, nĩ ũgũtũtooranĩria na mũndũ nĩ agũcoka wĩra-inĩ wake. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ũhotani, nĩ thengio nĩ gũconfirm wĩ hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtũigua thikũ ya kĩambĩrĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũnenehia mũno. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai witũ ũroneneha mũno. Ithuĩ o mũndũ nĩ egũcoka wĩra-inĩ wake, o mũndũ nĩ ekũhũndũka acoke wĩra-inĩ wake, o mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo thayũ, o mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo gĩkeno, o mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo indo ciake, o mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo tonga wake. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. O mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo gitĩri, tũtũmĩre araika me mĩtũkĩ, araika arĩa marĩ hinya, nĩgetha matũrangĩre arĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. We mũthamaki, gũkũ nĩwe tũkũinamĩrĩra. Tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ igweta, tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ hinya, tũtikũinamĩrĩra itonga no tonga wacio, tũkũinamĩrĩra mwene thayũ, tũkũinamĩrĩra mwene riri, tũkũinamĩrĩra mwene gĩkeno, tũkũinamĩrĩra ũrĩa ũhonanagia, ũrĩa ũriũkanagia, ũrĩa wĩkĩranaga hinya, ũrĩa wohoranaga. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twagwĩtigĩra mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tweiga moko-inĩ maku, tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera, arĩa tũrĩ nao Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njetha-inĩ, Theophilus Church, mũrata wa Ngai, twĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Ugai no tũgũthiĩ na mbere na wĩra. Mwathani arogocwo. Team ya praise ni praise kana ni worship kana ciothe George muina ciothe na cia kũrũga mwĩkaga atĩa mũkĩhũra keyboard mũthiĩ na mbere mũkinyie o harĩa mũkinyagia noguo nĩguo tũrĩkaga. Tũrĩingĩraga mahoya ma kerĩ thaa 10 pastor ũrĩa wĩku agathiĩ na mbere agathagathaga kĩgongona tũkarĩkia 6 na wa timu ĩno tũtikamagithie latha ya wĩra wao magathiĩ na mbere magakinya harĩa megũkinyia na niĩ tũgagĩcoka na mũtumia ũyũ wakwa na mũciĩ ngathiĩ ngaingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ studio kana tiguo. Bwana asifiwe sana. No mahoya ma rũcinĩ Ngai angĩndeithia na ahotithie na njĩtĩkĩrie no twĩkĩre gũkũ mathaa ma rũciũ rũcinĩ kĩroko tene. Ũguo mwĩbange na nĩ mũraruta wĩra mwega na Ngai amũririkane. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori nĩkĩo ndaria igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai amũhete. Tugi ũyũ nĩ wa magegania. Nĩ wa magegania. Tugi ũyũ tugi ũyũ nĩ wa magegania. Tugi ũyũ tugi ũyũ nĩ wa magegania. Tugi ũyũ tugi ũyũ nĩ wa magegania. Tugi wa magegania onokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Tugi wa magegania nĩ waonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Tugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Tugi ũyũ tugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Tugi ũyũ tugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Tugi ũyũ tugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Tugi ũyũ tugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Tugi ũyũ tugi waku Baba Ngai nĩ wa magegania. Tugi ũyũ Ngai we Ngai nĩ wa magegania. Tugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ
ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Mwathani nĩanjĩrĩire mwĩre irathimo nyingĩ, ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Otugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. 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 Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi ũtugi waku Ngai, ũtugi waku Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩguo gatũkinyia gwaku. Ũtugi wa magegania Baba, wa magegania mwĩre ũtugi waku Ngai twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ ũtugi wa magegania. Nĩ wahonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũtugi wa magegania. Nĩ wahonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka. Ĩra Ngai waku ũguo. Ũtugi wa magegania. Nĩ wahonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka. Nĩkĩo ndĩraina ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. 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 Ũtugi waku nĩ wa magegania Ngai. Ũtugi waku Ngai ũcio atũhingũrire maitho Baba rĩrĩa tũtangĩamenyire Baba kiugo gĩaku. Nĩ twagũtiga nĩ ũndũ wa mũgambo waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We wateithirie Nehemia Ngai. Tũkũrũgama ithenya-inĩ. Ũtugi Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi waku Ngai wa matu-inĩ twakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũtugi waku Ngai witũ, ũtugi waku Ngai witũ twakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũtugi waku Mwathani twakwĩnyihĩria twakwambararia mũno. Ngai warĩa me muoyo ikĩrĩrio nĩ igũrũ o agĩgũka
na tondu ni munene na ningio ni muigwana ndũgatũtige Ngai waria me muoyo thikĩrĩria nĩ igũrũ agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ nĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwana ndũgatũtige hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai twahe gũtongorio nĩwe Baba ũrĩa watongoririe ndungata yaku Musa twahe gũtongorio nĩwe Ngai mahinda-inĩ maya Ngai tũtongorie tũingĩhota twĩwiki Mwathani tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwana ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai nene ikĩrĩrio nĩ igũrũ no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwana ndũgatũtige wĩ mũnene Baba hinya waku nĩ wa kũgegania Ngai twakwambararia twakwĩnyihĩria mũno Mwathani Ngai waria me muoyo thikĩrĩria nĩ igũrũ gũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwana ndũgatũtige Ngai waria me muoyo ikĩrĩrio nĩ igũrũ agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwana ndũgatũtige We worship you Jesus nĩtũmbararia rĩtwa rĩaku wĩra wa ũmũthĩ Ngai tũkiuga nĩ tondũ wĩ mũnene Mwathani na nĩ tondũ wĩ mũigwana Jesu ndũkae gũtũtiganĩria Jehova Mwathani mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ no ciage hinya no Mwathani we nĩwe hinya wa ngoro citũ Jehova nĩtwakwambararia rĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra wĩ mũnene Ngai wĩ mũtugi mũigwana wĩ Ngai wĩirĩte wĩire riri waku Jehova wĩiyũire tha nyingĩ Mwathani nĩkĩo twakuoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra wĩ mũnene na wĩ mũigwana Jehova tũiguĩre tha Jehova tũiguĩre tha Jehova nĩ tondũ Mwathani twĩ andũ mena mawathe maingĩ Jehova nowe Mwathani ugaga arĩa me thĩinĩ waku nĩ
makinyanĩrĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtiganĩria meciria maitũ kũrĩ we, ngoro citũ cirongoreirio we. Tũkũrora irĩma-inĩ ũteithio witũ ũngiuma nako, ũteithio witũ ũngiuma kũrĩ we Mwathani, ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũkomaga Mwathani kana ũgacoka. We Mwathani ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo Jehova. Mwathani wĩ Ngai witũ, Ngai Mwathani mũthamaki mwega, we mũthamaki wa ngoro citũ Jesũ, we mũthamaki wa mĩoyo itũ Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rĩĩtwa rĩaku rĩa bara rĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani tũhe hinya Mwathani, tũhe ũtaũku na ũmenyo, tũhe ũũgĩ Jehova, tũtaũkwo nĩ mahinda Mwathani ona ciira, tondũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele Baba. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele Baba. Kama sio wewe ungekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama sio upendo wako ningekuwa wapi mimi? Kama sio upendo wako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele Baba. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Pokea sifa Bwana. Jehova ni wega, nĩ wega, nĩkũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩhinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova ũkamahitha. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova ũkamahitha. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ
nikureka rĩtwa Jehova oh nĩndoiga nĩ wega nikureka rĩtwa Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nikureka rĩtwa Para metino egekeka ingathiera kainoka indoigane wega kumenya kwegita ona kwemenyerera neretwa rĩaku Ngai ijikara reiku Jehova waino umwe wega nĩndoigane wega nikureka rĩtwa rĩaku njikarage ikuhĩ guocangate meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirage guoca Ngai guoca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki wombire thĩno no kĩonga igũrũ na indo ciothe cionaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũthĩ wothe na ini wothe akũgocage wombire thĩno no kĩonga igũrũ na indo ciothe cionaga na maitho ũkĩhe mũndũ Oti wole na oge wole akogosha weno wewi wagereire weno wewi ingoina merera weno wewi ki monene waita Jehova Ngai gotireta weno wewi wagereire weno wewi waini womothe weno we wiki monene waita Jehova Ngai gũtirĩ weno we wiki wagĩrĩire weno we wiki ngũinamĩrĩra weno we wiki monene waita nakwambararia na ndakũgoca twakwambararia Baba Tole kunile na Ngai we mutheru Ngai nĩguo Ngai guoca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ noge weno we wiki wagĩrĩire weno we wiki ngũinamĩrĩra weno we wiki monene waita ndakwambararia na ndakũgoca
weire weno ewi wenanera weno ewiki monene waita Jehova Maria guheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩria tondũ arĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga kũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie tondũ arĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga kũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie tondũ arĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga mwĩte amba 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 baba amba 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 baba amba twagwĩtamba ikeno gitũ anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩanjiguaga anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩanjiguaga anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na mehinya marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩanjiguaga mwĩte amba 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 baba amba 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 na ndamwĩta nĩanjiguaga amba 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 baba amba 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 baba amba Ngai mũnene twakũnyihiria Ngai wĩ mũnene na wĩ mũtheru korwo hinya wake waneo mũndũ wa thĩ ũngĩtaria atĩa nĩamũkuona twanyarirĩka na ndamwĩta nĩanjiguaga korwo hinya wake waneo mũndũ wa thĩ ũngĩtaria atĩa nĩamũkuona twanyarirĩka na ndamwĩta nĩanjiguaga mwĩte amba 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 baba amba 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 baba thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai we nĩwe tũgwĩtamba ndũriganagĩrwo nĩ ciana ciaku Ngai
mutumia twariganirwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nowe kuga ndangĩndiga na ndamwĩta nĩnjigua mutumia twariganirwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nowe kuga ndangĩndiga na ndamwĩta nĩnjiguaga twariganirwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nowe kuga ndangĩndiga na ndamwĩta nĩnjiguaga mwĩte amba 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 baba na ndamwĩta nĩnjiguaga amba nĩwe twakaĩra hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Ngai ũyũ nĩwatagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo nĩndega gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ũyũ nĩ Ngai ũrĩ hinya na nĩwatagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo nĩndega gũkumia na gũkũgoca Baba nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai wewe ndũinainagio